2024 President William Ruto atũrĩte ugĩte atĩ bũrũri ũrabatara gũthiĩ na mbere na njĩra ya gũtua matua maritũ, no matua maya nĩ makoretwo magĩtũngio ũng'ethanĩri mũritũ mũno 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 kuma kũrĩ a Kenya, tondũ kũratuĩka atĩ magoti maya rĩu nĩ moragĩte na makanina biacara citiganĩte na gũtiga aingĩ marĩ ũkĩa-inĩ, na ningĩ arĩa marandĩkĩtwo mawĩra magekora atĩ matirĩ na mawĩra macio kana nĩ morĩtwo nĩ mawĩra macio. Bũrũri naguo ũgagĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo ũkĩrĩ thĩinĩ thĩna-inĩ wa gũkorwo ũtarĩ na mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩu President William Ruto nĩ anjĩtie gũcenjia mĩario yake na kuonekana rĩu tarenda kũrongoreria andũ arĩa rĩu makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka na njĩra ya magoti, na rĩu nĩ eranĩire atĩ nĩ gũgĩkorwo gũkĩrĩ na gũcerehũrwo kwa gĩcunjĩ kĩa magoti. Kwa mũhiano, andũ arĩa rĩu maramũkĩra kana mamũkagĩra mũcara wa ciringi 30,000 matirĩkoragwo makĩrĩha magoti, no nĩ marĩa ma PAYE, na mathabu macio ngwĩciria nĩ mekangĩtwo haha na harĩa na gwagĩtuĩka atĩ nĩ ti kĩndũ ta ciringi 700 mekweherio mũbango-inĩ ũyũ wa rĩna rĩna rĩrĩ rĩa president. Of course nĩ rĩgagĩtwarwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge rĩarĩrĩrio, no all the same kũrĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ magoti macio nĩ mekweherio, na arĩa mamũkagĩra mũcara wa ciringi 50,000 makorwo makĩehererio gĩcunjĩ gĩa ithano kĩa mũcara wao. Na no gũgĩkoretwo kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ Nyota kana Nyota program ĩrĩa president akoretwo agĩthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na kũgeria kũiguithia mbeũ njĩthĩ atĩ ũcio nĩ mũbango ũkũmateithĩrĩria kwarahũra mĩtũrĩre yao. No ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ataaramu a maũndũ ma kĩũteti, ndiũĩ kana ũrĩ ũmwe wao, arĩa maranyitanĩra na rĩciria rĩrĩ, they are dismissing it as too little too too late. Ndiũĩ kana nĩ ũranyitanĩra na ũhoro ũcio, no rĩu rĩ kaũndũ karĩa hihi ingĩenda ona kũigua meciria maku, strategy iria president arageria kũhũthĩra, Nyota program ĩno ĩkonekana ta ararongoreria mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtuĩkĩte nĩ gũkorwo na itemi rĩnene ĩkũnyita thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. I would want to hear your views kana hihi Nyota program ĩno nĩ ĩgũcenjia meciria ma mbeũ njĩthĩ. That is one. Number two, the working class ĩno aratarget rĩ, nĩ kũgarũrwo nĩ ciringi ici 700? I mean, kũgarũrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa makoretwo rĩngĩ mategwĩtĩkanĩria na ũtongoria wake. Ngwĩciria nguona President William Ruto nĩ mũndũ ũkoretwo agĩthikĩrĩria a Kenya na mũno akorwo akĩigua nĩ mĩgambo ĩrĩkũ ĩrauma kuma kũrĩ atongoria kana ahũri ũteti a mwena wa mũng'ethanĩro, tondũ haha a target mũndũ wa payslip, mũndũ ũrarĩhwo mũcara ũcio wa 30,000 gũthiĩ na thĩ. Ĩno nĩ payslip ararora, na ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩigua ndũmĩrĩri ĩkiuma kuma kwĩ atongoria a mũng'ethanĩro, na makauga mena akenya 9 mirioni arĩa matagetete nĩ makamanyita mbaru, tondũ nĩ mahinyĩrĩirio na payslip ciao na ũhoro wa gũkorwo makĩrutwo ndoco cigakĩra mĩhaka. Ngeciria President William Ruto hihi ararora 9 mirioni ici cia andũ, na tondũ rĩu harĩa akĩrorete nĩ handũ arabatara mũingĩ wa andũ rĩ, angĩhota gũcigucĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu ndikĩũĩ aya ene kwamũkĩra payslip mekuoya ndũmĩrĩri ĩno atĩa, tondũ ti kaingĩ ona twanona andũ middle class makiumĩra thĩinĩ wa gũthiĩ gũikia kura. Tuonaga andũ arĩa aingĩ mũno maumagĩra gũthiĩ gũikia kura nĩ andũ a lower class. Rĩu ndikĩũĩ aya a payslip na ciringi icio megũkorwo makĩnyihanyihĩrio ndũmĩrĩri ĩyo maramĩoya na njĩra ĩrĩkũ, kana nĩ makona kana nĩ ĩgũthiĩ na mbere na nginya thutha wa gĩthurano ĩ, kana hihi ĩgũkĩgũithio gĩthurano gĩathira ningĩ ĩkĩwacokio harĩa ĩrarĩ. Nĩ megũkorwo magĩthima, tondũ nĩo ene gwetha indo, nĩo maraigua hinya wa payslip ĩno, nĩo maraigua ici irarengwo cikũmahũthĩria mũtũrĩre nginya ha. Ũguo tũtingĩhota kũmatuĩra matua, tondũ nĩ mao ma kĩũteti na nĩo moĩ harĩa kĩratũ harĩa kahiga karama hinya kĩratũ-inĩ, no But of course ona tũtekũmatuagĩra matua rĩ, there is a way probably ũngĩgeria kũigĩrĩra tiri-inĩ the emotions iria cirarĩ kuo rĩrĩa rĩngĩ magoti mekuongererwo. And of course magoti maya to ma ndũ president araria ũhoro wĩgiĩ pay. No kwĩna ũhoro wĩgiĩ housing levy, kwĩna magoti maya mangĩ nĩ kuongereirwo, ta rĩu kwa mũhiano ũhoro wa NSSF, mbeca iria mũndũ arengagwo, ũhoro wĩgiĩ kĩ SHA ĩrĩ o hau. Rĩu ũngĩringithania emotions iria ciĩkuo thaa ici. Ciokire. Rĩrĩ kana iria ona ciĩkuo thaa ici, Nĩguo. out of the fact that mbeca icio nĩ ciongererekire. Kwa mũhiano, rĩngĩ mũndũ arengagwo ta 2000 cumulatively mbere ya magoti maya merũ. Ũcoke ũkore rĩu nĩ ongererwo rĩngĩ ciakinya kĩndũ ta 5000. Rĩu arainũkagia ngiri 28. Rĩu arainũkia ngiri 24 na magana. Nona ũcoke ũringithanie rĩu na nĩ ciringi 700 arerĩrwo cigũco Cigũcoka. Ngwĩciria Bwana Kĩmani nĩ harĩa ingĩona ndũmĩrĩri ĩrĩa Akenya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo nĩgetha mamĩoe na njĩra ndikandikĩru, nĩ tondũ mbeca ici mararengarengerwo rĩ, nĩkĩ kĩronekire? Nĩ source ĩrĩkũ ĩngĩ ĩronekire ya mbeca ĩ ĩgũtũma mehererio tax ici marakorwo makĩrutwo hau kabere? President arakiugire wonjoria rĩu nĩ ũimarikĩte. Korwo no tũhote kũimarisha wonjoria na tũrehe okorwo nĩ ndona biacara ya tourism kuma andũ a China nĩ marongerereka bũrũri-inĩ, tũngĩtuĩka twakinya handũ na Chinese acio nĩ matuĩka o mwaka nĩ tũramũkĩra Chinese tourist makinya o mirioni 1 rĩ, ndikuona gĩtũmi kĩa Akenya mage kũiganĩra makĩigua mbeca ici nĩ ciatuĩka cia kwehera. No hangĩaga gũkorwo na kĩndũ kĩrũmu, kĩndũ kĩiganu, kĩndũ andũ othe marona ĩ nĩ ma nĩ twagĩa na ũtonga fulani ũguo, tũkĩehererio ndoco ici rĩ, citigũcoka gũcokio ningĩ thutha wa gĩthurano. Hĩndĩ ĩyo nĩ magakorwo mena ũmĩrĩru wa kũigana wa kũigua nĩ mehererio mbeca ici. Tũcoke ũhoro wa gweta wa Nyota program. Nyota program ndiũĩ kana nĩ yaikarĩire thĩ ĩgĩcirĩrio wega, tondũ andũ aingĩ a ũteti nĩ marageria kuga gũkorwo magĩcokia ciũria iria cioragio nĩ Gen Z hĩndĩ ĩrĩa marũrũnganire, no ndirĩ ndĩrona mũndũ wĩikarĩte thĩ agathugunda kana ageciria ũhoro wa Gen Z ĩyo na njĩra ĩgwete, tondũ matibatiĩ o gwĩcirĩrio. Andũ acio mabatiĩ marehwo metha-inĩ o enyewe mambe ma propose nĩkĩ mangĩenda nĩgetha makorwo makĩhingia maũndũ marĩa mahiũhĩire mahiũhĩtie itugĩ hĩndĩ ĩyo mathiĩte gwĩka mĩrũrũngano, tondũ Nyota program ĩkĩrĩ njega, nĩ ĩriũkĩtie na nĩ ĩramũhe, nĩ ĩrahe President William Ruto mweke wa gũkorwo akĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo ũkai he kanyamũ kanyu na kena mũtaratara wa gũkorwo ũgĩkũria biacara cianyu, nĩ agũkorwo akĩgĩa na audience na mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ena such a program, makĩria ma ũrĩa ũtarĩ kĩndũ ararehe metha-inĩ, kĩndũ angĩkorwo agĩtetera nakĩo harĩ mbeũ njĩthĩ. Ngakĩũria moe mweke ũcio gũkorwo to gũsort maũndũ ma Nyota program, makorwo makĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ nĩgetha mahũthĩre platform ĩyo gũkorwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kwĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ I believe mbeũ njĩthĩ ĩno ĩna solutions ciao. Marabatara o ciamũkĩrwo ci institute thĩinĩ wa thirikari na ikorwo ikĩmahe umithio. Alright. Nĩ ngatho mũno mũno, Bwana Kimani wa Kimani. Maũndũ maya megiĩ strategy iria president arahũthĩra kũgeria hihi gũkĩona kana nĩ egũgĩthurwo rita rĩa kerĩ, na ona hihi strategy cia mũng'ethanĩro, no maũndũ maya gũgĩbatara gũthiĩ makĩaragĩrĩrio nĩguo andũ magĩthiĩ makĩmenyaga nĩ atĩa maũndũ makĩhanĩte. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thengiũ mũno. Nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau ũguo na tũcoke tũkorwo tũkĩamũkĩra gatuni wakinya kũrĩa Naikuru. Ũtũgeithanĩrie Bwana Kimani wa Kimani. Ngũmageithia. Ona nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Godfrey Gĩtaũ, nĩ wa kuma kũrĩa Eburu Top. Nĩ aranjĩra nĩ maiguire mbu ĩyo akiugirwo nĩ gavana witũ Susan Kĩhĩka, na marakorwo magĩka gĩthurano kũrĩa ACK, na aranjĩra ndore maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa marekire na menye andũ a nyũmba itũ thĩinĩ wa Naikuru nĩ maraiguire mbu ĩyo na nĩ maramĩamũkĩire na njĩra njega na matirĩkaga ũndũ na kwĩyonania. Marĩgeragĩra thĩ, no results nĩ irĩkoragwo ikĩoneka. Asante sana. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Ndĩrenda twamũkĩre katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ karĩa karĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Na thutha ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria arĩa tũgĩtĩte gũkũ thĩinĩ wa studio, mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgwĩtwo Mũnyua wa Waiyaki, oro ũndũ ũmwe na mũheshimiwa James Gakuyo Gakuya kuma kũrĩa county, kuma gũkũ county ya Nairobi, kũrĩa mwena wa Embakasi North. Reke njokere rĩtwa rĩake nĩguo ndikahĩngĩcithanie mĩario. Etagwo Mheshimiwa James Gakuya, nĩ wa kuma kũrĩa Embakasi North. Nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte na gatuni kahana ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na ũtaũku wako kuma kũrĩ atongoria. Na ũmũthĩ tugire anga kwĩna ciũria nyingĩ mũno cirakĩũranio, who is my boss between the two appointment letter, appointment letter, politician, TSC? Hau hena gĩthagathago kĩho kĩa ũteti ũrĩa ũroyumĩria kũrĩa rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gatagatĩ ka ateti na na rũhonge rwa TSC nĩo marakĩgucanĩria hau ũguo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na ũtaũku hihi wa nĩ atĩa gatuni kau gekwendete kuga, no ta ũrĩa ndakorwo ngĩgweta nĩ atĩ rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũkĩigue meciria mao megemainie na maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Bũrũri ũronekana rĩu ta wĩkĩrĩte ngia ya igũrũ ũteti-inĩ, ateti magakĩonekana nĩ makĩthagathagĩte o gũkĩigana kana hihi makĩrĩ ngia-inĩ ya igũrũ mũno mũno ya gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, na maũndũ magagĩikara makĩyumĩragia na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na hihi ona gũgakĩriga kana rĩu nĩ tũgũkĩona ũthii wa na mbere ũgĩkinyanĩrio kũrĩa matũra-inĩ kana kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa matanya mangĩkorwo makĩrĩ, ona gũtuĩka no kũragĩtuĩka atĩ ĩmwe ya strategy iria rĩngĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩenda kũhũthĩra nĩguo gũkinyanĩria matanya mayo ma gũthurwo rita rĩa kerĩ nĩ kũrehe ũthii wa na mbere na njĩra nene nene kũrĩa matũra-inĩ, kũgeria kũgarũra meciria ma andũ arĩa rĩngĩ mangĩkorwo na woni ngũrani wa kana thirikari ĩyo ya Kenya Kwanza nĩ ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere na gũtungata. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩgĩthondeka ũrugarĩ wa kĩũteti, na rĩu nĩ tondũ no wega gũikara tũkĩgĩaga na ũtaũku wa maũndũ ũrĩa makĩhana, tũgagĩikara tũkĩaranagĩria na ateti na atongoria na ataramu a maũndũ ma kĩũteti arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ũteti, magagĩtũmenyithia na magagĩtũiyĩra thiri, na ũmũthĩ nĩ ngũgeria mũno mũno kũ make sure mheshimiwa Gakuya na mũndũ ũgwĩtwo Munyua nĩ matwĩra maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere mũno mũno kũrĩa thĩinĩ, na ithuĩ tũgagĩikara tũkĩmenyete tondũ nĩ tũkĩbataire nĩ gũkĩmenya tũrĩ ta aikari a bũrũri ũyũ wa Kenya, tũgakĩmenya nĩ atĩa bũrũri ũragĩikara. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũrathagathagĩtwo gũkũ Nairobi wa atongoria a kĩama kĩa UDA oro ũndũ ũmwe na ODM, na rĩu tondũ maũndũ no maragĩthiĩ ũguo magĩgĩbangagwo, no tũgũkĩmenya mũcemanio ũcio ũrakĩrĩ wake. Ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Azimio naguo no ũragĩthiĩ ũguo ũkiunjuganagia ũteti na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na gũgakĩgĩa bata wa gũkĩenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩrarugwo na njĩra ya kũgeria gũcokerera harĩa ngwatanĩro-inĩ ya Azimio maũndũ magĩtiganĩte, ũhoro wĩgiĩ itua rĩa igoti rĩgĩmainie na NGCDF gũkorwo atĩ rĩu nĩ ĩretĩkĩririo nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, na hihi maũndũ marĩa mangĩgĩũka na itua rĩu ũguo, ona thengia wa thigithigi iria cigĩkoretwo kuo hapa na pale, macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩgeria kũrora ithaa-inĩ rĩrĩ, tondũ thĩinĩ wa studio nĩ tũtĩkĩte gũkorwo twĩna atongoria arĩa ndakorwo ndagweta hau gabere, mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North, oro ũndũ ũmwe na mũtaramu wa maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgwĩtwo Mũnyua wa Waiyaki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Asanteni sana, reke rĩu ndĩmũhe kanya gaka nĩguo tũkĩgeithanie na tũcoke tũkĩgwete ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ. Mheshimiwa, twambĩrĩrie nawe no ũkĩoe kanya gaka ũkĩgeithie mwĩroreri. Thengiũ mũno Ngũnjiri. Na wa mbere reke nyambe njokerie Mwene Nyaga ngatho nĩ gũtũhe rũcinĩ rwega rwa mũthenya ũyũ na gũtũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ gĩa kiumia, tondũ ciothe marakĩrĩ na matanya ma mũthenya ũyũ mawonete, no ithuĩ no tũcokie ngatho nĩ tondũ tũkĩrĩ kuo na Ngai nĩ wa arĩa me muoyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njuge njokerie Kameme ngatho nĩ gũtuonera mweke ũyũ wa kwaranĩria na andũ, tondũ no mweke wa gũkinyanĩria mĩhwa na andũ aitũ, na nĩgetha tũgakĩnyitanĩra nao tũkorania kũragĩthiĩ atĩa na andũ magakĩmenya kũrĩa mangĩrunga icũri tũthiĩte mbere. Otherwise ndĩmoere guoko makĩria andũ akwa kũrĩa Embakasi North na Nairobi kwa jumla, na njoke mwĩthikĩrĩria wothe wa Kameme kayũ ka mũingĩ ũrĩa ũratwĩrorera, o kũrĩa wothe aratwĩrorera, onawe ndakwĩra guoko na ndĩgĩkũrie tũnyitanĩre, tũgĩrung'e iria cikĩrĩ kuo, tondũ iria irarung'wo ti cia Uganda na ti cia Tanzania, tũrarung'a iria ci cia bũrũri witũ, na no wega kũmenya atĩ we ũrĩ ũmwe wa kũnyita itemi harĩ bũrũri ũyũ waku, tondũ Kenya nĩ bũrũri waku, tũnyitanĩre. Asante sana bwana Munyua, kwahana atĩa? Gũtirĩ ũru Oscar, ngeithi nyingĩ kũrĩ eroreri othe a Kameme TV handũ marũma itoka-inĩ cia Kenya ona nja wa bũrũri, tondũ no ngĩragwo nĩ andũ nĩ matuona nja wa bũrũri, na njuge twĩkuona twĩna thayũ ona gũtuĩka kĩthaka nĩ kĩanĩtie mbwe. Mũndũ ũkũmenya kuga ũguo nĩ kuga atĩa, nĩ tondũ hihi ũrĩa twaugĩte nĩ tũgwĩka, mũthenya nĩ ũkinyire riũa nĩ rĩhiũhirie ciande, na gũtirĩ mbere ĩrĩ ĩraumĩra. Andũ arĩa makiumĩte kauntĩ-inĩ ya ũrĩmi ta andũ a gwitũ Naikuru. Na ngeithi nyingĩ mũno cia andũ a gwitũ Naikuru, nĩ hĩndĩ tũraharĩrĩria mĩgũnda nĩgetha tũhande. Ithuĩ twahanda nĩ tũrĩmagĩra na tũkagetha, no bũrũri ũyũ witũ wa Kenya andũ aingĩ nĩ arĩa marahanda o ciugo cia kwĩranĩra andũ matirarĩmĩra, na kwoguo ndireciria kahinda ga kũgetha gwĩ kĩndũ tũgũikia ikũmbĩ. No Ngai tondũ ekuona nĩ mwega rĩ, ndegũgĩtũhe mwerekera tondũ twacũthĩrĩria kwĩ Ngai na twĩtane na igũrũ rĩ, njĩra no ĩkuoneka na maheni mathenge. Alright. Yes. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ ũguo marĩa marahanĩkire maũndũ-inĩ makĩgemaine na ũtongoria na ũteti wa bũrũri eh, mũthia-inĩ wa kiumia kana hihi ona kwambĩrĩria harĩa eh, wiki wiki thiru ĩgĩũka gũthirerekera ũguo maũndũ matiganĩte ũguo nĩ marahanĩkire. Nĩ tuonete mĩcemanio ya kĩũteti over the weekend eh, kuma mwena wa thirikari mwena wa mũng'ethanĩro. Reke twambĩrĩrie na mũcemanio ũrekĩtwo gũkũ Nairobi mheshimiwa, na nĩ warĩ part ya mũcemanio ũcio wa atongoria a a, a, a bunge kuma gũkũ Nairobi na nĩ ambunge a mwena wa mũng'ethanĩro na a mwena wa thirikari nĩ ndamuonire hamwe ũguo na gwakĩriga kaĩ nĩ nĩ atĩa nĩ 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 mũthako ũrĩkũ hihi wa kĩũteti ũrathakwo haha ũguo atĩ rĩu tuo ningĩ nĩ tuona mheshimiwa Gakuya nĩ nĩ athiĩ mũcemanio-inĩ eh, wa atongoria nginya a thirikari ũguo na ti mahĩtia angĩkorwo hakĩrĩ na mĩbango mĩega ĩrĩa no ũgĩtũmenyithie. Thengiũ Ngũnjiri. Nĩ wega gũtheria na nĩ wega mũndũ ũrĩa ũiguaga rũthiomi rũrũ gũkĩmenya hihi eh, hihi mũcemanio ta ũcio watabanĩtio atĩa na mathumuni ma mũcemanio ũcio marĩ marĩkũ. Nĩ nyonete gũkũ ng'enda-inĩ eh, andũ aingĩ makĩenda mũno kũroga na gwĩkĩra bitina itarĩ na itarĩ na gĩtũmi na ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra andũ nĩ atĩ ah, rĩrĩa mũndũ atua gũthiĩ thabarĩ nĩ kwĩyoha eyohaga akambĩrĩria gũthiĩ thabarĩ na thabarĩ ĩrĩa tũrathiĩ niĩ ndĩramwĩrire atĩ nĩ gĩtĩ kĩa gavana ndĩracaria na ndĩracaria gĩtĩ kĩa gavana ti wa ti wa Murang'a na ti wa Nyĩrĩ na ti wa Ka- na na ti wa Kakamega no nĩ gavana wa Nairobi ndĩracaria na rĩrĩa ngũcaria gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi rĩ nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ tũrerana atĩrĩrĩ ciama cia mũng'ethanĩro rĩ icokanĩrĩre ciacokanĩrĩra rĩ kura ĩtagwo ya presidency nĩ magakorwo atĩ gũtirĩ kĩama gĩothe gĩa ciama iria igakorwo ciĩ ndundu ĩmwe gĩkarũgamia candidate tiga ũrĩa makaiguithania candidate ũmwe koguo kura ĩtagwo presidential vote nĩ ĩgathiĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩmwe rĩu niĩ na niĩ rĩ ngĩcaria kura ciakwa thĩinĩ wa Nairobi ndigũcagũra kabira na ndikwenda kũmenya mũkabira ũyũ e kĩama kĩrĩkũ kana e kĩama kĩrĩkũ ngũthiĩ kũhoya kabira ya mũikamba kana ya Wiper thiĩ ngahoe mũnjaruo kana ya ODM thiĩ ngahoe mũmbaruya kana ya DAP kana ya kĩama kĩrĩkũ thiĩ hoe kura mũgĩthii o kĩama kĩrĩa rĩkorwo na andũ arĩa angĩ othe me Nairobi tondũ ndikwenda gũthondeka nyũmba ya gĩkũyũ theri tondũ ndĩgĩkorwo ĩ complete no nginya ĩkorwo ĩ nyũmba ĩgomanĩtie mahiga mothe ma Nairobi na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Ngũnjiri mũndũ wothe ũrĩa ũka gũikĩrĩria rũkũ thĩinĩ wa riko rĩakwa ndiĩ ndirenda kũmenya nĩ wa we akoragwo kĩama kĩrĩkũ nĩ atĩ we ena kĩoneki gĩakwa nĩ aragũra kĩoneki gĩakwa nĩ arũga gakuya nĩ ekũnyitana na gakuya gũtuĩka gavana ũcio wothe nĩ tũgũthiĩ njĩra ĩmwe koguo rĩ ndikwenda gũthondekerwo ũthũ wa arata na nĩ wega andũ kũmenya KJ mũndũ mũirĩtu wĩtagwo Waithera wa South B mũtumia ũcio gwĩtwo eh, eh, nominated Senator. eh, senator atumia acio othe andũ acio othe nĩo tũratũraga nao UDA na rĩrĩa ndĩrarĩ UDA rĩrĩa ndĩracaria gĩtĩ gĩa chairman acio nĩo twarĩ riko rĩmwe na mwena ũmwe wa gũcaria gĩtĩ gĩakwa gĩa chairman rĩu niĩ ndũngĩnjĩra ndĩmatue ũthũ kana o matue mandue ũthũ angĩkorwo twĩna ũndũ tũngĩteithania thabarĩ-inĩ koguo rĩ handũ ha moige mathiĩ gũteithia Kidero kana mathiĩ gũteithia Sakaja rĩrĩa mangiuga atĩ mathiĩ kũrehe rũkũ rwao gwagakuya rĩ niĩ njagire kuoya rũkũ rwao kana njagire kũmera ndikwenda mwaki wanyu koguo ndirĩ mũndũ ngũhingĩrĩria mũrango wothe na ona mũkabira ũrĩ kĩama kĩrĩkũ wothe ũkwenda kuga tũthiĩ njĩra ĩmwe tondũ ndĩracaria gĩtĩ gĩtagwo county position na nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩtangĩkorwo atĩ mũgĩkũyũ wiki no agĩe na ũhotani no nginya riko rĩu rĩongererwo ngũ na rĩongererwo nĩ andũ othe koguo ndikwenda kwĩra andũ na ndĩmere wega acio marageria kũrehe ndeto cihana niĩ ndirĩ kũndũ thiĩte na ndirĩ kũndũ thamĩte ndĩ kũrĩa nyũmba ya mũmbi na kũu nĩkuo ndĩ Na ndũkũnyona kũu kũngĩ ũreciria ngũthiĩ, no ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ ũndũ ũmwe, ndũgũthurĩra arata, arata acio angĩ marauga marauga nĩ gakuya, othe nĩ ngũmamũkĩra tũthiĩ njĩra ĩmwe. Na ndathiĩ Ndagurĩti, ndakora KJ athondekete mũcemanio Ndagurĩti, nĩ ngũthiĩ mũcemanio ũcio na hoe kura, na harĩa hothe mũndũ wa DCP egũkorwo na mũcemanio wake nĩ ngũthiĩ na hoe kura. Koguo ndigũthutũkania, tondũ ndĩrenda kura cia andũ othe na cia kabira ciothe. Alright. Strategy ta ĩyo, bwana Munyua, wĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti, na ndoria strategy ta ĩyo tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ekwenda kwĩyũria mwena wa thirikari, naguo no ũgakorwo na candidate wao wa governor, na nĩ tũĩ hihi ũhoro wĩgiĩ Nairobi, ũrĩa rĩngĩ gũkorwo kwĩna guoko kũritũ kwa arĩa rĩngĩ me wathani-inĩ, kana ona arĩa matarĩ wathani-inĩ, no rĩngĩ mena ũritũ wa kĩũteti makĩenda kũ influence ũteti wa Nairobi. Strategy ĩyo ya mheshimiwa wa Mĩigua ĩhana atĩa? Strategy ya mheshimiwa nĩ njega, tondũ factor ĩrĩa arauga nĩ ara consider nĩ inclusivity, na tũngĩrora kĩrĩa kĩrarũagĩrĩrwo na rĩrĩa andũ marathiaga bara, nĩ kĩndũ tũraugaga inclusivity, atĩ andũ othe makorwo me hamwe. Na ũngĩrora kaunti ya Nairobi, tondũ nĩ cosmopolitan county, na ona makĩria mũno nĩ ũraririkana nĩ twaugaga narĩ korwo yatuĩka metropolitan ĩ, nĩgetha ĩkĩnyite viunga ici ingĩ na ĩkorwo nĩyo ĩrathondeka infrastructure ĩrahana tarĩ yo ĩrakobio nĩ makaunti marĩa mangĩ. So gũtirĩ hĩndĩ ũngĩuga atĩ nĩ ũkũruta wĩra na thirikari ĩ ika, ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ ũkũruta wĩra na mũng'ethanĩro wĩ ika, na ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ ũkũruta wĩra ona arĩa twĩtaga the undecided, ĩ tondũ onayo no ĩkoragwo ĩ significant vote. So ũkũgeria kũ reach out andũ othe na policy ĩrĩa ũkũigua nĩ hihi andũ acio rĩ nĩ mara resonate nayo. Ũngĩrora rĩrĩa Kidero agĩũkire rĩ, harĩ o kĩrĩa gĩatũmire Kidero andũ ma resonate nake hĩndĩ ĩyo. Ũngĩrora rĩrĩa Mike Mbuvi Sonko agĩcokire agĩũka rĩ, harĩ o kĩrĩa gĩatũmire andũ ma resonate nake hĩndĩ ĩyo. So mheshimiwa Gakuya nake rĩrĩa arathiĩ ground rĩ, no nginya he gap ĩrĩa akĩrorete akona atĩrĩrĩ, ndarĩria andũ aya rĩ, he kĩrĩa tũkũ resonate nao ihinda-inĩ rĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ground nĩ ĩrakĩheana indications tofauti cia gũkĩonania atĩrĩrĩ, hihi ndirĩ ndĩrahota kũgĩa na a scientific position ya kuga atĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ hakuhĩ nuthu yao matigakorwo magĩthiĩ na thirikari, especially ambunge arĩa athure ta Gakuya haha. Aingĩ me thirikari-inĩ nĩ gũkorwo nĩ tamu yao marenda gũkinyithia kĩ, ĩ tondũ ndũngĩkĩresignĩra haha gatagatĩ, ndũngĩenda gũ subjectwo gĩthurano rĩngĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, nuthu ya andũ arĩa matonyire na Kenya Kwanza rĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano matigakorwo na Kenya Kwanza. No wauga ndũrĩ na scientific Ndirĩ na scientific proof. Data. Ndauga nĩ ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, ground ĩrauga atĩa. Nĩwonaga wanasiasa macokanĩrĩria andũ makauga atĩrĩrĩ, arĩa ta rĩu kũrĩa mbere North kaũndũ matũmaga makauga andũ arĩa marauga wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, andũ magakĩoya na ĩgahana tarĩ chorus. No nyamũ ĩyo rĩngĩ mena kĩndũ kĩramahũra njeki kuoya guoko. No ũndũ ũyũ wa Muthende nĩwe MP, whether nĩ acindire, whether ndacindire, that is a debate for another day. No, Alright. So ngakiuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa me Kenya Kwanza matigakorwo Kenya Kwanza. Andũ arĩa angĩ nao me ODM, ti othe magakorwo me ODM. Na andũ arĩa nao marĩ Jubilee na megũkorwo magĩthethana na Jubilee ihinda rĩrĩ mage kũiganĩra nao, ti othe megũkorwo me Jubilee. So nĩ gũgũkorwo na movement nene mũno ya kũingĩra na kuma, kũingĩra na kuma, na kũrĩ andũ nao me DCP, na DCP tũtigũgĩkiuga nĩ gũkua andũ aya angĩ othe disgruntled. No ngauga atĩrĩrĩ, chance, twĩna chance njega mũno, especially andũ arĩa mararia ũhoro wa atĩ thirikari ĩno ndĩathanĩte wega na nĩ tũkwenda an alternative government, ya kĩndũ tũreta chance ya opposition, united opposition. United opposition nĩyo ĩgũkĩũka to resonate to what Gakuya is saying, atĩ mũndũ wothe wĩna mawoni ngũrani o tiga ma thirikari ĩrĩa ĩrathana no ahote kũiganĩra kĩondo kĩmwe, tũgathurana twĩ hamwe. Yes. He kaũndũ kagwetwo nĩ bwana Munyua, mheshimiwa, na ndiũĩ kana nĩ ũrakahe meciria, na nĩ gakoretwo ke debate once in a while, nĩ kaumĩraga, kana Nairobi nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ metropolitan under tuge ta ministry ũguo, thĩinĩ wa thirikari nene, ĩtige gũkorwo rĩngĩ ĩ county. Of course kwĩ argument cia mĩthemba yothe, nĩ yombĩtwo gĩgatiba na maũndũ mangĩ. But in terms of service delivery, kĩrĩa rĩngĩ gĩkoragwo gĩkĩarĩrio na gũkorwo atĩ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi wa Kenya, is that an idea you can buy into? Mbere na reke njuge atĩ gũtirĩ kũndũ kĩrĩa kĩ bata mũno thĩinĩ wa county government na thirikari nene no ũkorwo wĩna prudent governance. Resources iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩthukĩrwo mũciĩ wa Nairobi nĩcio ciatagĩrĩire kũheo gĩthimi. Mbere nene, Nairobi nĩyo ĩra generate indo iria nyingĩ mũno cicokaga kuma Nairobi igathiĩ Kenya ng'ima. Koguo ũtanaihũra irio ici ũtware Kenya ng'ima rĩ, ũtige Nairobi ĩ njaga rĩ, ĩtarĩ mabarabara, ĩtarĩ matawa, ĩtarĩ indo iria ingĩ. Nĩ wega kwamba kũmenya Nairobi nĩ special county na nĩ special city tondũ nĩ capital. Koguo nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthukĩrwo na ĩgathukĩrwo indo ĩtegũthimĩrwo, nĩgetha Nairobi ĩgakorwo atĩ gũtirĩ kĩndĩ ĩrakorwo ĩhotomie harĩ services. No tiga koragwo atĩ yatigwo nĩ ya generate indo, no indo icio ciothe ciacoka ciauma, ciathiĩ Mandera, ciathiĩ kũrĩa kũngĩ, yo yatigwo ĩ kĩbege na nĩyo ya generate indo icio. Koguo ndĩrauga andũ arĩa metagwo CRA na arĩa marehaga gĩthimi kĩa ũrĩa mbeca ciagĩrĩire kũgaywo nĩo magĩrĩire kũhe mũciĩ wa Nairobi ta capital city, tondũ ona waũnengera nyamũ ĩtagwo state, state no nginya ĩrĩ budgetaga. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩtũma Nairobi ĩgimare nĩ no budget kũnora, ĩkorwo nĩ budget ĩtarĩ ya gĩthimo ĩkũhota kũmĩhe services, nĩgetha akorwo nĩ maĩ maka reach out, gũgakorwo gũtirĩ thĩna wa maĩ Nairobi na rationing. Akorwo nĩ thitima, cigakorwo gũtirĩ rationing ya thitima, kwĩna thitima cia kũigana, tondũ twĩna iganda na iganda irenda gũkorwo atĩ itikũrũgama na inaruruma thaa ciothe. Koguo mũciĩ ũcio rĩ, ũkaheo igai rĩiganaine naguo, na nĩgetha mũciĩ ũcio ũtige kũhotoma. Koguo on either way, kana ũgũthiĩ wĩ metropolis kana ũgũikara wĩ under county, kĩrĩa kĩna bata nĩ resources itegũthimwo. Naguo nayo governance ĩrĩa ĩgũkorwo kuo, kana nĩ ya governor kana nĩ ya appointed officer wa kũrũga CEO wa kũrangĩra Nairobi, ĩgakorwo atĩ nĩ weheria mĩthingi yothe ya services, wahe Nairobi services ta gĩcicio gĩa capital city. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma mũciĩ wa Nairobi ũrũgame ceni, tondũ nĩ mũciĩ wa andũ othe na andũ othe, kana kinya nĩ president, kinya nĩ mũmbunge umĩte Mandera, kana nĩ kũ okaga kũgũra mũciĩ kũ gũkũ Nairobi. Koguo tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩkunderia magai ma Nairobi, tondũ ithuothe nĩ tũrenda services, na services rĩrĩa twanyihia igai rĩa Nairobi itirĩ hĩndĩ irĩgomana. Alright. Nĩ ngwendete tũhutie kau ũguo nĩguo, tondũ mũcemanio ũcio hihi nĩ ũkĩrehete ũrugarĩ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, wa kũringa kana mũtukanio ũyũ rĩngĩ wa atongoria a mĩena ĩrĩ ya kĩũteti ũrakiuga atĩa. Na tondũ nĩ twagĩtheria kana nĩ hagĩa na ũtaũku ũcio na ũtheri ũcio, reke twambe tũmũrĩke ndeto ya mũthemba ũngĩ. Na ũngĩrora ngathĩti ya Standard ũmũthĩ, nĩ ĩrageria kũheana ũhoro wĩgiĩ President William Ruto na strategy iria arahũthĩra kana arageria kũhũthĩra thĩinĩ wa kũgeria gwetha itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wake. Bwana Munyua, reke twambĩrĩrie nawe, tondũ maũndũ maya nĩ magĩkoretwo magĩgĩthiĩ na mbere through policies citiganĩte, maũndũ, mĩbango na rĩngĩ ona mĩario yake. President William Ruto, ta rĩu haha thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard ũmũthĩ, kũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ merĩ: ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũrĩa aranĩrĩire wa magoti kũnyihio kana kweherio, na ũhoro wĩgiĩ Nyota program. Strategy ya President William Ruto wa mĩrora ya re-election ihana atĩa? Ndikuga President William Ruto ena strategy njega, no nĩ ndĩkĩmũheaga benefit of doubt, tondũ agĩcampaignĩire e deputy president na agĩtuĩka president against andũ maugaga atĩ gũtirĩ deputy, nĩ ũndũ wĩ hinya mũno deputy incumbent gũtuĩka president. So nĩ tuge nĩ athiaga against the, gra- the, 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 eh, against rũĩ kũrĩa rũgĩthiĩte. No ngakiuga maũndũ maya merĩ, nyambie na ũhoro wa Nyota Fund, National Youth Opportunities Towards Advancement. Nyamũ ĩno rĩ, tũtirĩ na a well researched kĩrĩa road map ya kuonania atĩrĩrĩ, he wĩra ta ũyũ wanarutwo na mbeca cia ngombo, tondũ Nyota Fund, twambe tũmenye, nĩ mbeca iheanĩtwo nĩ World Bank, nĩ igũkorwo na mahinda ma kũrĩha na gapati kau. Andũ aingĩ arĩa njarĩtie nao aikari a bũrũri ũyũ he gapati mataranyita atĩ Nyota Fund ĩno mu His Excellency Dr. William Ruto arathungũka akĩheanaga nĩ mbeca igacoka kũrĩhwo. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe. Number two, Koguo nĩ ta ngombo? Nĩ ti ta nĩ ngombo tũkombete, mbeca nĩ cikarĩhwo. Number two, hatirĩ na set criteria ya kuga atĩrĩrĩ, ũyũ A B C nĩ ũndũ wa kabiacara anaruta, tũngĩmũhe kickstart ya mbeca ici. Kana boost ya mbeca ici nĩ ekũhota gũthonga hau hangĩ. Nyonaga ona bengi ũgĩthiĩ kũhoya rũni nĩ makwĩraga tũhe statement ya bengi ona ya Mpesa, nĩgetha tũkiuge atĩrĩrĩ, Oscar rĩ anjĩrĩirie na ciringi 10,000, thaa ici transaction yake ya bengi rĩ nĩ ĩronania nĩ ĩgeraga 100,000, cikaingĩra ikiumaga, ikaingĩra ikiumaga. Tũngĩmũhe boost ya 50,000 rĩ, nĩ ekũhota gũkorwo wĩra ũcio wake rĩ nĩ ũkũingĩria baida nena nene kũrĩ ĩrĩa ĩraingĩra. Ĩyo na ti science, ĩyo nĩ common sense. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, Nyota Fund rĩ, andũ arĩa maranengerwo rĩ, maranengerwo angĩ ona ti wana biacara, tondũ ti andũ othe gifted na biacara. So mbeca icio rĩ ciraneanwo na nĩ tũkarĩha na itikũhota gũkorwo cikĩ revolve back to the economy. So ngauga atĩrĩrĩ, ĩyo hatirĩ ũndũ tũreka, ona kana nĩ strategy tũramĩhũthĩra ya siasa rĩ, nĩ njũru. Ona gaigai ĩrĩa twakiugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa vijana, twamĩtaga kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana. Tondũ ĩyo rĩ yatũmĩkaga ĩ stimuli program, government ĩspendi mbeca nĩgetha cingĩre circulation-inĩ, andũ mahote gũkorwo na mbeca mũhuko-inĩ. No ĩno nĩ mbia ciene tũrahũthĩra na nĩ tũgacokia, na ti proved atĩ nĩ ĩkũruta wĩra. Na no ngwĩre atĩ na ndirĩ mũraika, ici mbeca tũkũrĩha hatarĩ wĩra itiithĩtie anake na ndĩrĩ effect ĩkũmake. Number two, taxes citũ, ũguo president aranyihia, tũkiuge ndakĩingĩhĩtie, no nĩ aranyihia. Budget process making kana budget making process nĩ very clear, na agakuya aya me bunge, mũheshimiwa, nĩ moĩ atĩ budget ndĩthondekagwo na mũthenya ũmwe, na budget ĩyo rĩ yanjagia nginya o kũrĩa kwĩ public, kwĩthikĩrĩria public, ĩgagĩũka bunge, ĩgathikĩrĩrio, ĩgathiĩ treasury, ĩngĩgacoka gũka gũthomwo. Na budget nĩyo ĩkĩraga revenues and expenditures cia bũrũri. Revenues and expenditures cia bũrũri nĩ irĩkũ? Nĩ taxes. Koguo rĩ, taxes citũ rĩ cikoragwo ciumanĩte na budget ya bũrũri. We ũrenda ũnjĩre wĩ president wa overshadow bunge, wa overshadow public participation, wa overshadow treasury, wathiĩ igũrũ rĩa ngari wagũithia igoti ũguo? Nĩ twatuĩkire banana republic, tũtigeragĩra reri-inĩ ya Constitution 2010, tondũ nĩ very articulate on how we make our budget. So ngauga atĩrĩrĩ, ĩyo ona yagĩrĩire nĩ na kĩrĩa gĩgũ sustain budget ĩyo. Good. Na nĩkĩo twĩna finance bill. Good. Koguo rĩ, ĩyo yagĩrĩire one nĩ kũ dismisswo with the contempt it deserves from the experts table. Alright. Yes. Mheshimiwa, rũciũ nĩguo mũracokereria bunge, na president actually nginya mũthenya wa ira nĩ araugire atĩ kwa mũhiano rĩendekithia rĩrĩ rĩa kũnyihia kweheria magoti macio nĩ rĩgũtwarwo thĩinĩ wa bunge, nĩguo bunge ĩgĩkorwo ĩkĩruta wĩra wayo hau ũguo na gũtigĩrĩra atĩ nĩ policy rĩu, kana tuge nĩ tondũ ta watho ũguo. Strategy ici president arahũthĩra, wa mbere, is it your view that kweheria magoti maya ena target ya gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte, ta ũrĩa andũ amwe marakiuga? Mbere nĩ reke njoke hau thutha hanini, he kĩũria woria kĩa Nyota project, na njuge Nyota project mbeca icio gũtirĩ value ya mbeca ya tũgweterera kuona, tondũ mbeca icio wa mbere ciaheanwo ta goodies, kana ciĩtagwo political goodies. Na ũngĩrora ya project tũkũheana 50,000 kũrĩ o kũrĩ o beneficiary, no rĩrĩa maronire 50,000 itirathiĩ, itiracamba kũrĩ ũingĩ rĩ, iraciracwo maita merĩ, rĩu maraheo 22,000. Mbeca icio kũgũra thimũ cia moko, na ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ andũ anake acio megwĩka nacio, na andũ arĩa megwĩteithia na tũbiacara nĩ anini mũno, tondũ gũtirĩ feasibility study yekirwo ya kũheana cluster ĩyo yaheanwo nĩ mũthuri ũyũ, atĩ ũraheana startup ya mũndũ wĩ thabarĩ agĩthiĩ, tondũ tarĩu no ũkore mũndũ ekaga mindira nĩ astruggle agĩthiĩ na mbere, wamũhe startup, wamũhe boost, athiĩ. Wakorwo ũngĩ nake rĩ atũmaga ikabũ ũguo, ũcio ũtũmaga ikabũ rĩ, tondũ he handũ atigĩtie rĩ, wamũhũra booster ya material ahota gũthonga. No wahe mũndũ ona ũtaneka study ya kũmenyekaga atĩa, wamũpiki tu tondũ ya applyire icio indo iria nyingĩ ndĩrakwĩra ona itikaetwo rĩtwa ũmũthĩ, ona arĩa mahetwo ndĩrakwĩra igũrĩte thimũ. Matirĩ nacio. Igũgũra. Matirĩ nacio. Koguo rĩ, njuge icio nĩ mbeca ciathiĩ into waste. No politically nĩ wageria gũthondeka gimmick, nĩ wageria kũhũra siasa mbeca icio, wakũithia akenya mũrigo, tondũ no mekũrĩha World Bank mbeca icio, na ti William ũkũrĩha, tondũ angĩendia ngũkũ akarĩhe. No inyuĩ magoti manyu megũcokanĩrĩrio makarĩhe. Mheshimiwa, utanauma hau rĩ, do you think nĩ ũkona political implication? That is one, kũringana na meciria make ũrĩa rĩngĩ angĩkorwo akĩ-desire. Number two, nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mũbango wa Kenya Kwanza kũheana mbeca, whether nĩ kuma kwĩ World Bank kana nĩ kuma gwĩ thirikari, nĩ kwarĩ na mũbango ta ũcio? In fact, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Mbeca ũngĩrora rĩ, harĩa njũĩ William nĩ ateithirie andũ arĩa metagwo arĩmi anini nĩ kũmaruta CRB, akĩmakiria nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo no etĩkĩrwo gũkomba mbia thĩinĩ wa Hustler Fund. Hustler Fund nĩwe ĩngĩakuire mbeca ta ici ĩkombithie andũ in clusters, ũtige kũhe andũ ciringi 500. Wĩke feasibility, ũmenye ũyũ nĩ mũrĩmi wa ng'ombe, koguo nĩ arenda mbia cia breni, nĩ arenda mbeca cia gũtũma a boost resources ciake, no nĩ ekũhota kũrĩha tondũ already e thabarĩ-inĩ nena wĩra wa kũruta wa gũcokia. Mũndũ ũcio ũkamenya atĩrĩrĩ, ũyũ ingĩmũhe ngiri 20 rĩ, ũyũ kũrĩha mbeca cie gũthiĩ akĩrĩhaga mbeca ci kahora nena ũhoti wa kũrĩha. Ũyũ nake nĩ mũrĩmi wa kahũa, ũyũ nĩ mũrĩmi wa mbembe, nĩ arenda kũgũra kĩndũ gĩtagwo fertilizer. Fertilizer nĩ 2500 na ena ĩka ciake 10, koguo nĩ arabatara fertilizer 10 kana 20. Ũgakiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ ingĩmũhe ingĩmũkombithia 30,000 rĩ, ũyũ ena ũhoti wa gwĩka atĩa wa kũrĩha mbeca ici? No twahũrire kiundutho gĩtarĩ na feasibility twĩkĩte, tũgĩthiĩ electronically, wa apply na 500, warĩha rĩha 500 ũkaheo ngiri mbeca cia mũnyonyo cia kũrĩa na nda. Koguo mbeca icio rĩ, ũngĩrora ũmũthĩ nyamũ ĩyo ĩtagwo Hustler Fund nĩ yagũire na mbia ciothe yaheanire makĩria ma birioni ta 30 kana 40 ciathire into waste. Nĩ twacoka tuoka twarehe nyamũ ĩretwo Nyota. Nyota tũtirĩ ha tuoka rĩrĩa twakombaga mbeca icio, ndarĩ thĩinĩ wa trade, ndarĩ chairman, ndathire America kũ negotiate mbeca ici kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa gwĩtwo Washington, na mbeca ici citiarĩ cia kũheana bure, mbia ici ciarĩ cia startup, na tũgĩũka tũgĩthondeka bill ya startup bill nĩgetha mbia ici rĩ iheanwo na mũtaratara. Waheo mbeca ici ikorwo ihana revolving fund cia biacara, no nĩ ũkũheo mbeca nyitanu ta icio ngiri 50, tondũ tũngĩte maheo ngiri 50, no ndũnaheo ciabu cia bure. Thirikari nĩ yarĩ yongerere kĩndũ. Waheo ĩ ndwano, no twaheaga andũ arĩa already kũrĩ ũndũ mareka. Ũmũthĩ ndũnakera gacĩra kau waheana kiundutho mbia ũtekwenda kũmenya mwanake ũcio ekaga atĩa kana ciathiĩ kũ. Koguo mbeca ciathiĩ into waste, itinathiĩ kũrĩ kĩoneki kĩu. No ũmũthĩ rĩ, waũndũ mangĩ ndĩkamaka tondũ mbeca nĩ ũkamarĩ, no hathara nĩ yaũ? Hathara nĩ ya mũrĩhi wa magoti, tondũ wamũkuithia mũrigo wa mwanake wathire akĩrĩa mbeca theremende, agĩciria mandathi, agĩka ũrĩa ũngĩ, agĩgũkuithia mũrigo ũkĩrĩha magoti. Koguo tũgate makinya. No ngoiga atĩrĩrĩ, in terms of impact, William no age gũcemania na impact, tondũ ngiri 22 mwanake ndangĩciririkana tũgĩkinya gĩthurano, tondũ itigũkorwo mũhuko. Koguo ici tuona ũndũ ũrĩa ũngĩ. Reke tũthiĩ kĩũria-inĩ gĩaku gĩa gwĩciria ũhoro wa magoti maya marehwo bunge. Magoti no marehwo bunge maciraicwo, and I don't have problem with that. No ndakũria atĩrĩrĩ, gap ĩrĩa warĩkia kũ reduce ya gũtigwo gatagatĩ ũkũmĩburu nakĩ? No ngwĩciria rĩu William rĩ, eka mathabu nĩ arona rĩu rĩ, tondũ nĩ ekũburĩti nyamũ cigwĩtwo IPO rĩ, IPO ici cia burutwo nĩ egũkĩendia cia Kenya Safaricom. Pipeline, endie cia Safaricom, endie iria ingĩ. Rĩu akĩmenya gap icio rĩ, na gĩkabũ gĩkĩ aratwĩra twĩkĩre mbia rĩ, gĩkabũ kĩu rĩ nĩ kĩrĩrutaga mbeca gĩgekĩra gap-inĩ ici gũkũ gatagatĩ. No weka atĩa? No gĩkabũ gĩaku wagĩra woka waitĩrĩra maĩ irebe nĩ itũrĩku, no gũitanĩra ita nathĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ tũreka no mĩnyonyo ya mark time. Koguo hatirĩ kĩndũ tũgũkorwo tũgĩteithania. No in the bigger picture, William nĩ ekwenda kuoneka politically nĩ agũithĩria andũ magoti, koguo nĩ egũscore kĩndũ. Koguo we aracaria atĩrĩrĩ, ngũgĩa na impact harĩ andũ atĩa? Andũ mekuona nĩ ndĩramaiguĩra tha atĩa? Nĩ ndĩrarendi nao atĩa? Koguo we e thĩinĩ wa game plan ya politics, no ti Kenya na bata nayo. So the question still no ĩreyumĩria, bwana Munyua, whether the political implication ĩrĩa aretha nĩ kuonekana out of all these strategies. Na reke tũranie oro kaũndũ kangĩ karĩa president aronekana tarĩ ko arenda rĩu ningĩ kuongerera strategy-inĩ yake. Kiumia gĩthiru nĩ tuonire over 12,000 aspirants mathiĩte kũrĩa thĩinĩ wa thingira wa iregi, na president akĩaria nĩ aririe mũno mũno ũhoro wĩgiĩ andũ kũrĩa macinani. Nĩ ahinyĩrĩirie mũno ũhoro wa kũhũthĩra andũ a kũrĩa macinani meta njĩra ya gũkinyĩra mũingĩ, tondũ augaga we nĩ arĩtie gũkũ igũrũ, rĩu naguo mũingĩ kũrĩa thĩ ũthiĩ warĩrio nĩ arĩa mara ma, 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 marakĩhũranĩra iturwa citiganĩte. Strategy ĩno ya kũgeria kuha andũ na kũmandĩkithia meta andũ arĩa magakĩrũgama ĩhana atĩa? Thengiũ Oscar, ĩyo nĩ nguga nĩ ũkũmĩ get wrong, na ona ndĩrarĩ na handũ ndĩramĩ questionire. Harĩ ũndũ ũmwe tugaga thĩiniĩ wa ũteti, mũndũ ũrĩa ta rĩu Gakuya rĩ, nĩ mũmbunge as we speak, no nĩ aretha gĩtĩ kĩa andũ megũgĩtwo Kĩa governor. Kĩa governor wa county. Koguo rĩrĩa athiĩ mũingĩ-inĩ rĩ, nĩ arĩambaga agatambũrwo eta mũmbunge mũthure mbere ya mũndũ ũretwo aspiring gũtambũrwo. Twĩ hamwe? Ndĩrenda tũrore ũndũ very practical. Twathiĩ mathiko-inĩ, hena mũmbunge, ngĩhũthĩre Gakuya tondũ nĩwe wĩ haha, hena mũmbunge Gakuya harĩa, hena mũndũ ũngĩ tũmwĩte Kamau ũrenda kũrũgama kũu arũgamĩte. Protocol ĩgĩthiĩ rĩ, tũtingĩtambũra Kamau aspiring tũrũgĩte Gakuya the sitting. So hĩndĩ ĩrĩa Ruto ekuoya aspirants rĩ, agoka akamatambũra, akarũga arĩa athure na sitting rĩ, arĩa athure na sitting ũreciria mabiraga atĩa? Na nĩkĩo observation ĩramĩkirwo thĩinĩ wa andũ acio nĩ 12,000, arĩa athure aingĩ matirarĩ kuo, na ona kana o manyarare ũkĩenda gũkĩmonithia nĩ ũratambũra aya matarĩ athure rĩ, arĩa bado marĩ ona clout ground, tondũ okorwo nĩ mũmbunge, githĩ to aragĩtwara CDF? Okorwo nĩ gavana rĩ, githĩ ndakĩrĩ ona mĩradi areka ground? Koguo we nĩ arathiĩ ground maingĩ na facility afacilitatĩtwo nĩ thirikari gũkĩra ũrĩa ũra aspire, tondũ ũrĩa ũra aspire nĩ mbeca ciaku ũhũthagĩra. So Ruto nĩ atige kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũ bypass arĩa athure. However, ground no ũmĩkinyĩre na njĩra ĩrĩkũ? Ya gũtũmĩra executive arm of government. Korwo aragĩtũmĩra macibũ rĩ, na ma assistant chiefs rĩ, na ma deputy county commissioners rĩ, ĩyo nĩ structure na ĩna command. Ĩyo no akiuge atĩrĩrĩ, nĩ twakĩgeria program fulani ĩ ĩragerera macibũ ĩ, tondũ cibũ nĩ ekũheo order direct from the office of the president. No ũmenye mũndũ mũthure rĩ, nĩ akoragwo na autonomy ya gũkorwo akĩ express, na nĩkĩo wonaga they are of the different opinions. Ara express mawoni ma andũ a kwao. So ĩyo one akami get completely wrong, atĩ gwĩciria atĩ nĩ ũgũturithia arĩa athure matarahũra mũcarica waku na arĩa marenda gũthurwo, tondũ arĩa marenda gũthurwo rĩ, ndũĩ ona ti othe magagĩthurwo. Number two, aingĩ marokĩte meyandĩkithĩtie aspirants. Ndĩronire ta pick na good example, Baringo. Baringo ĩrarĩ na andũ aspirants 16, 16 arĩa marenda gũgetha gĩtĩ gubernatorial. It is in record, arĩa meyandĩkithirie tuoka twĩ gubernatorial candidates 2027, 16 candidates. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ acio ona nĩ harmony ũrathondeka kana nĩ mbara? Tondũ niĩ nĩ waka nĩ wanjĩta, nĩ wanjĩra nĩ niĩ, we nĩ ndakwĩra nĩwe, ũrĩa ũngĩ nĩ erwo nĩwe, ndacoka Ũgagĩkorwo na nomination. As much as the nominations will be there, twambe twĩtĩkĩranie atĩrĩrĩ, nominations nĩcio ibomaga ibomaga coalitions ingĩ. Nĩkĩ mũndũ ũrĩa ũtakaiganĩra UDA rĩ, na nĩ mũteti rĩ, njata yake ndĩkwenda kũragĩrwo UDA rĩ, githĩ ti kuma akauma? Ũrĩa ũtakaiganĩra Jubilee, githĩ ti kuma akauma? Ũrĩa ũtakaiganĩra Wiper, githĩ ti kuma akauma? Kũu makauma mathiĩ nĩkũ? Nĩ kũrĩ makauma mathiĩ DCP, nĩ kũrĩ magathiĩ maume People's Liberation Party. So ĩyo ndĩrĩ kĩndũ ĩrekĩrĩ ĩrascoire politically. Actually, Ruto kĩrĩa arageretie, na tondũ nĩ mwendia wa guoya woma, nĩwe wathugũkaga akiugaga atĩ o matiendagĩrio guoya, no we nĩ mwendia wa guoya woma. Nĩ andũ arĩa athure arendagĩria guoya, akamera atĩrĩrĩ, ona mwaga gũthikĩrĩria rĩ, kwĩna aya angĩ tũngĩmatua. But ũririkane, kura ya mũndũ ũgwĩtwo William Naresho ndĩngĩthura mũmbunge, ndĩngĩthura governor. So reke tũtige ku waste time. Then ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, na I must point this one out, ũyũ nĩwe president wa mbere kuona akĩrehe affairs cia kĩama State House. Nĩ harĩ tofauti ya state na kĩama, tondũ government nĩ gũbomwo bomagwo, but state ĩranaga throughout. Nĩkĩo tũtakoragwo na kĩndũ gĩtagwo gap ona tũngĩthiĩ ithurano. Kũrĩa State House nĩ state, atĩ state rĩ, tũtwaraga maũndũ megiĩ bũrũri witũ, kana wĩ wa kĩama gĩkĩ kana wĩ wa kĩama gĩkĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta rĩ, arĩ na kĩama gĩa KANU, ndekagĩra mĩcemanio ya KANU State House. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Toroitich arap Moi rĩ, ũrĩa ona wakĩrĩ professor wa siasa agĩkiuga rĩ, ona gũgĩtuĩka digiri ĩyo kũrĩa ahereirwo no twendaga kũmenya rĩ, ndaumĩte ekĩire mũcemanio wa KANU State House. Mwai wa Kibaki the same, Uhuru Muigai wa Kenyatta the same. We nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ũkorwo na audacity ya kuoya kĩama ũthiĩ ũgagĩkĩre State House, o angĩkorwo ambunge arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩaku nĩ matinagio mbeca iria ciagĩrĩire rĩ, na magavana na arĩa angĩ MCA githĩ matigĩcangagĩra kĩama? Nduoe resources icio ũgekĩre kĩrĩa mũcemanio wa kĩama nja. Yani nĩ tũkinyĩte handũ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũtuĩkĩte maũndũ marĩa me watho-inĩ rĩ, nĩmo matekagwo, na marĩa matarĩ watho-inĩ rĩ, nĩmo mekagwo. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, do we still have a country or we, nĩ twĩna banana republic? Na thutha ũcio rĩ, tondũ maũndũ macio mothe andũ nĩ marona na mena emotions rĩ, rĩrĩa cikahaipwo nĩ elections rĩ, nĩ tũkahota gũkorwo na bũrũri stable? Icio no ciũria twagĩrĩire kwĩyũria. Alright, mheshimiwa, no ngwenda kũigua meciria maku megemainie na ndeto ĩno. Wa mbere, nĩ ũreciria the huge number ĩrĩa president agĩcokanĩrĩirie kũrĩa State House, what does it say about kĩama kĩa UDA, probably in terms of kuonekana ta gĩkĩrĩ o kuo hihi na hinya ũrĩa gĩakĩrĩ naguo 2022? And number two, tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo wĩngĩ wĩna intelligence ĩyo, nĩ waranagĩria na atongoria matiganĩte, atongoria a Mount Kenya arĩa, for example, athure aingĩ ao twagire kũmona nĩkĩ, arĩa makoragwo magĩkuruhania na UDA? Thank you mũno, mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri. Mbere reke njuge William is very smart na kĩndũ gĩtagwo political perception. Koguo nĩ ũrambere ũramuona aretĩte nyamũ ĩtagwo PG ya UDA, ũramona othe nĩ mahũrwo scarf na ngobia kĩharo kĩu gĩa State House, yarĩ ya kwendia nguo, ya kwenda gũsupport mũthuri ũcio, ciugo ciake, perception atĩ niĩ ndona mbunge no niĩ ndĩ na majority na koguo most powerful. Rĩu ĩno ĩngĩ nayo nĩ ya no ya kwendia guoya, atĩ warora andũ arĩa matagwo aspirants, ndĩna 12,000 plus. Rĩu koguo nĩ kwenderia ciama iria ingĩ guoya na kwenderia bũrũri guoya atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩraci. Ũngĩmũthikĩria mĩario yake, araugire atĩrĩrĩ, nũ ũtarona kũrĩa ũcindi ũrĩ? Koguo ici ĩno ici ciothe nĩ perception cia kwenderia akenya guoya na nĩgetha mũkenya uge kweli UDA ndĩngĩcindĩka. No kĩhoto kĩrĩa kĩnene no wambe menye ũguo, ta rĩu mambire makĩũhĩga mũno registration ĩyo rĩ, mekĩrire ciringi 2,000 cia MCA. Koguo MCA wothe rĩ, 2,000 rĩ, ta rĩu gwakwa kũrarĩhĩte makĩria ya andũ 40 na acio othe gũtirĩ contest, gũtirĩ contender, no nĩ marĩ na marĩ sure atĩ marĩha 2,000 mathiĩ ikuru mũndũ nĩ agoka na 10 kana Nĩ kana maringwo wonjoria. kabaca ke kega. No William nake nĩ acokire agĩthoma, akĩmenya, oh, nĩguo mwoka mũhana o 2,000 marutĩte rĩ cia kĩama, nocio macokei maringirwo 2,000 igĩrĩ makĩinũka ma MCA. Koguo in short, most of the candidates acio meyumĩrĩtie yarĩ njĩra ĩmwe ya gĩthũkũ ya gĩthũkũmo, no gĩthũkũmo kĩu nĩ kĩagire gũthũkũmwo, tondũ nake nĩ ngũcia nĩ aranĩra intelligence ĩkĩmwĩra andũ aya rĩ, aya nĩ mbia magĩrĩte. Koguo amacokeirio ngiri icio igĩrĩ igĩrĩ o icio marĩhĩte. But can we say nĩ achievire, tondũ perception nĩ Kĩrĩa yaumĩrire? Kĩrĩa achievire rĩ nĩ perception. No ngona gũkũria atĩrĩrĩ, kuma harĩa State House gũka taũni nĩ distance ĩtangĩkinya kilomita 1, it's less than. No andũ acio 12,000 angĩkorwo nĩ manyotokete na makenda kĩama rĩ, nĩ tũngĩonire scarf icio cihũrĩte taũni ĩno na ngũbia icio cia yerũ, no mũndũ gũtirĩ waumire ngĩti-inĩ he ngũbia kana he scarf. Koguo nĩ kuonania ti ngoro yatwarĩtwo kũu, nĩ mwĩrĩ, na wĩra warĩkia gũthira mũndũ akĩruta scarf yake na ngũbia agĩkĩre mũndũ wa kawa e mũndũ wa kawaida. Koguo in short, William wa achieve kĩndũ kĩmwe, nĩ wendia guoya, koguo nĩ wathondeka perception. No in at the bottom of this matter hatirĩ kĩndũ wa gain kĩna value, tondũ gũtirĩ mũndũ wainũka e wa UDA kuma kĩharo kĩu. Andũ mainũka marĩ andũ a kawaida. But mheshimiwa, perception is very important he siasa. Na wa mbere ona ndira doubt, I am not doubting, no no niĩ kĩrĩa ndĩrauga no kĩmwe, nĩ atĩ nĩ tũronire mũtumia wĩtagwo Wamaua etete mũcemanio mũnene mũno harĩa hake, harĩa hake kũrĩa gwake gũgwĩtwo Maragwa. Maragwa, na aroria atĩrĩrĩ, nĩ a megwĩtĩkĩra tũthure gavana wa South? Andũ makamwĩra nĩ twetĩkĩra. Makamũria nĩ a tũgũthuga William Ruto na thirikari yake? Gũtirĩ guoko. Koguo ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ, ngoro cia andũ nĩguo ihana, na ndũgeterere maũndũ manene, tondũ andũ ndũngĩgũra ngoro ciao. No perception nĩ ũgũthaka, wendie kĩrĩa gĩothe, no ngoro cia andũ ndũgũra. Koguo at the tail end ndireciria he kĩndũ makĩria gũkũ twĩtaga gatagatĩ ga kĩrĩma. Andũ nĩ matuĩte itua, na itua rĩrĩa matuĩte rĩtigũcenjia ona gwekwo atĩa. No ndũga mathiĩ kũbanga raini ya mbia warehe, ndũkamaga, marĩgĩraga mũgate makainũka, no ngoro ciao ndũnagũra. Warĩtiga irio mũsimamo. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, indo no nginya igĩrwo, na nĩkĩo andũ acio State House ndũrĩ hĩndĩ kũrĩtanwo ũmage, tondũ nake nĩahingũrire mũrango akĩmonia mbaca gũkũ nĩguo iheanagĩrwo. Koguo ĩtana no nginya ĩkagĩrwo. Atongoria Na a nĩ Mount ngwenda Kenya. gũsupport mĩario ya mũthuri ũyũ, njuge atĩrĩrĩ, no wega gũkĩhe mũciĩ ũcio gĩtĩo, tondũ wĩtagwo State House. Koguo nĩ mũciĩ wa state, ti mũciĩ wa kĩama. Koguo nĩ wega gũtofautisha kĩama na state, na nĩgetha state faction cikarutĩrwo State House, tondũ nĩkĩo ĩ State House, na state na kĩndũ gĩtagwo party issues ikaderwo nacio, na nĩkĩo obici yake ya kĩama ndĩrĩ State House, ĩ kũndũ akomborete na gũkũ Ngong Road. Koguo kaba atware mũcemanio ta ũcio kĩharo, eherie, nĩgetha rĩrĩ atige gũcina mbica ya State House. Atongoria a Mount Kenya hihi mheshimiwa magire okay, kana nĩ ũndũ wa mbere mũcemanio nene ũcio reke ambĩte ngwĩre gwĩka ũndũ mbere? ũmwe kang'ata mũndũ ũgwĩtwo Oscar. Ngũnjiri, mũndũ ũramenya rũciũ rwake, rũciũ rwa mũndũ rwĩ ngoro. Nĩ andũ aingĩ mũno mategũthiĩ kwĩhaka ndaka, tondũ matirĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mendete UDA, kana tondũ re-election ciao nĩ meharĩirie gũthiĩ na UDA, no nĩ metereire. Ndĩrakwĩra 6 months to election, tondũ gũtirĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo ũtakoragwo etĩkĩrĩtio gũkĩra anda gũkĩra, ũkona rũĩ rũtahana rũĩ rwa andũ magĩkĩra ũguo. Ũronire ya kanini kega magĩũka, noguo ũronire ya habi magĩũka mategwĩtigĩra. Nĩ harĩ nginya handũ rĩu andũ mathiĩ ta rũĩ, tondũ ndagĩka ya mũico mũndũ ageka mathabu ũrĩa atĩrĩrĩ, ndĩna bata na William ĩ kana nĩ election yakwa, ndathiĩ kwendia, ndathiĩ kwendia ndegwa, na ndegwa ndĩkamagwo. Koguo ageka mathabu ũrĩa atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna bata gĩakwa na gĩtĩ gĩakwa nĩ kĩa election yakwa number one, kana nĩ kĩa Ngũnjiri. Meciria ma mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngũresonate na Wanjikũ, tondũ akorwo Wanjikũ wakwa aranjĩra mũkĩra ũcio gũtirĩ gĩtĩ, no wathiĩ mũkĩra ũyũ twĩ hamwe. Koguo gũtirĩ andũ aingĩ magathikĩrĩria Wanjikũ na magathiĩ kũrĩa Wanjikũ arĩ, tondũ no ũkenie William nawe ũinũke. Koguo andũ nĩ moĩ ũrĩa haikaraga, na ũmenye tũthiĩte ithurano ithatũ cia andũ kũbagiwo gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ, atĩ nĩ tũthiĩte ithurano igĩrĩ cia Jubilee hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo William, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũgakora gũkũ gwatũgũtwo ta gĩthaka, na ngorwo ndũrĩ ndwĩkĩrĩte jenzi ya Jubilee ndune, we ndũrĩ kuo. Tũracoka tũrathiĩ ria mũico 2022, tũrathiĩ cuka wa yerũ ũratũgũta guothe, ũrakora atĩ kinya kahĩĩ nĩ karaga kangĩcoka na gĩtĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkũmaka mũno, tondũ yerũ ũkamĩcaria ũmĩage. Alright. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. No ndama na karata ga ũteti ũrĩa karagĩthiĩ na mbere na kwarĩrwo, kũrĩ na mĩario ĩrarĩtio nĩ gavana wa kũrĩa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, Mheshimiwa Waigũrũ, na aragĩkorwo akiuga atĩ nĩ wega kĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo, especially ngwĩciria mĩario yake aratagetaga gĩtaro kĩa Mount Kenya, kĩa atĩ President Uhuru athiĩ mĩaka 10, President William Ruto athiĩ mĩaka 10, nĩ gĩbatiĩ nĩ gũkorwo gĩkĩhingio, na nĩ kĩranĩro kĩrũgamĩte nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ. No kaũndũ kangĩ nako karakiunjugũrire ũteti na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Tũgĩcokeria nĩ tũkũigua mamwe ma mawoni macio ma atongoria arĩa tũkĩrĩ nao megemainie na ndeto ĩyo. Twambe tũikĩrĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya.